etagwo Isaac Gĩtahi Kagenyo Kamunyi nake arakĩhurũkio kũndũ gwĩtagwo Gĩtũgĩ nĩ kũrĩa kwa Ndeto Gĩtũgĩ gũkinya Kĩrurumi kũrĩa kwĩna huho-inĩ gwĩtagwo Gĩtũgĩ kuuma nake mũthuri ti Isaac Gĩtahi Kagenyo kana Kamunyi nĩ ahurũkio ana andũ arĩa njenga matwĩroragĩra na ningĩ ona hena injinia mũrata wakwa wĩtagwo injinia Mwangi wa Gĩthĩnji na mwarimũ warĩ wakwa njenga wĩtagwo Mr. Wamaĩ so Mr. Wamaĩ injinia Mwangi wa Gĩthĩnji nao nĩ matigĩtwo nĩ nyina nake tũgakĩmũgũrũkia mũthenya wa rũciũ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Mũhoteto kũrĩa Mũhoteto mũthenya wa rũciũ kanitha wa Mũhoteto PCEA na arĩ mũtumia Oma Skill maitũ koguo injinia Mwangi wa Gĩthĩnji mwarimũ wakwa by the way injinia Gĩthĩnji njenga-rĩ rita rĩakwa rĩa mbere kuona mũndũ arathoma engineering arĩ Mwangi wa Gĩthĩnji okĩte gũcera gwitũ ena engineering finded gũkũ ũguo nĩ wakĩonda ihĩ ũrĩa ciũragĩra maũndũ no kĩrwo ũũ nĩ mũndũ wĩ university ya Nairobi ũkamaka mũno ũkona rita rĩakwa rĩa mbere kuona engineer ucio no wale wakwa mbere kuko pole sana muthuriti ana ya jenga maikora magituthika riu tukanyita ogeni muthuriti professor Akavara wa Karanja karibu sana. Asante sana Ningenaga tondu nyona academic fibers cia gwitua riu kwenda ngejenga mara na indo ingi ihana githeko no riu cia mwarimu ni cia githomo karibu sana. Asante thank you muno ndalitu na jenga karibu sana ndio akojeta tugicire igire ithatu tukana muno rĩrĩa mwatwita na niĩ ngĩkĩheanĩra mbirabi icio twanjĩrĩria na ndeto ya mbirabi ngĩextendago na niĩ mbirabi cia mũndũ tukahurũkia rũciũ nĩ mũtumia wa mwarimũ twetaga Mr. Mwangi athomithagia ndĩ primary kũrĩa Bogiti Primary School na ngakĩmera pole sana na nĩ thank you ni ukĩnjĩta na nĩ tũkorwo nĩ kĩnjenga twĩna Ndung'u wa Ngenye nake nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ngwatanĩro-inĩ ya anyiti itemi harĩ gĩthomo na no wakiri na nakorwo arĩ CC gwĩciria wa gĩthomo kaunti ya Nyandarua na gwĩciria arutani kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ marũgamĩrĩire rĩu rĩ Professor One nĩ mũhingũrĩte universities mwahingũrire tondũ twatĩ mwahingũrire no mũragoma rĩu kĩũria ndĩroria atĩ ciana-rĩ mwacitigoro ũguo Professor university nĩ twahingũrire wega mwahingũrire September first week of September ĩno nĩ academic year yanjagĩrĩria September tũgĩkĩanjĩrĩrio ta mũtugo no first years nĩ makĩripotaga hau kabere nĩgetha magĩtuĩke socialized na university mũira mathomo makĩanjĩtie na tũgĩkĩanjia na tũgĩkĩmawe kamũirathi na tũgĩkĩanjia thabarĩ no tũgĩthiĩ wiki ũguo ya kerĩ tiho mũgomo ũragĩũkĩire right now nĩ hareheragwo huria igĩrĩ ikĩrũari nyeki rĩmwe rĩngĩ na rĩngĩ nyeki nĩ thiaga ũguo ĩgacafa gũtumũra thĩ na ngwĩciria tũkĩarangia nĩ tũgũkĩrora hihi ona mũgomo ũrokĩra September nĩkĩ na nyambe ngwete tũtanathiĩ mũno nĩ twĩna demonstration town ũmũthĩ kuma University of Nairobi ĩthiĩ Jogoo House cia arutani othe university kĩama kĩa UASU ndiũka nĩ mekũjoinwo nĩ KUSU means Kenya University Staff Union UASU ndĩkĩrĩ University Academic Staff Union mahota gũgĩkerũrĩra hau bunge ndiũka bunge nĩ macokete bakeane petition wari mũtikagia mahiga aca nĩ mũgũkua maratathi no mũtigwĩkĩra mahiga mũhuko gwĩkĩra mahiga mũhuko na ndĩ yake hopu gũtikũgĩa na goons na ngĩgwete ndĩraria
ta mũtaaramu wa human resource management ndĩgakĩaria ta ndĩ official ndĩ member wa UASU no ngũgĩkorwo ngĩaria ta mũtaaramu wa ũiguithanio wa mwandĩkwo na mwandĩkani nĩgetha tu understand rĩngĩ gateto gaka-rĩ nĩ hakaracacĩra gakarehe ũhoro wa mũgomo. Koguo mũno makĩria petition. Yes. Koguo mũra converge. Nĩ rĩrĩ no ndeto ya kũrehe publicity ũhoro-inĩ wĩgiĩ dispute ĩrĩa ĩho between andĩkwo aya nĩ arutani na aruti a wĩra universities. Nĩ hena ciama ithatũ, hena kĩama kĩa UASU, hena kĩama kĩa KUSU na hena kĩrĩa gĩa KUTHEIA. No gĩa KUTHEIA-rĩ members arĩa me universities ti aingĩ mũno. KUTHEIA makoragwo marĩ aya nĩ support staff aya nĩ admin. Admin gũcoka na thĩ no kĩo kĩnyitaga nginya domestic workers na kadhalika. Ũguo members na casuals. Ũguo ciama iria ina ndeto nyingĩ haha nĩ UASU na KUSU. KUTHEIA nĩroigire nĩ yamba kũhorera ĩrorere ũrĩa kĩraina na gũciria demonstration ĩyo-rĩ kana that parade nĩ ya kũ attract attention harĩ dispute ĩrĩa ĩkĩrĩho na nĩguo na tũkinyita nginya ndũng'wa ngenye tonake ndora nĩ akinya-rĩ twakĩrirwo nĩ mwarĩhwo birioni 2.5. Reke ngũtarĩrie ndeto ĩgiĩ tũtanakinya areha kũrĩhwo-rĩ githĩ ndũrona ũhoro ũcio ũkĩario nĩ haragwetwo nyamũ ĩretwo CBA. Tũrage gwetagwo CBA yugaga collective bargaining agreement na collective bargaining agreement nĩ kuga nĩ ngirimiti ĩiguithanĩirio nĩ mwandĩkani na mwandĩkwo kana andĩkwo na mwandĩkani na ũrĩa thiaga nĩ egĩtiribũ kĩrĩa kĩhĩtũkaga mũgathiĩ kũrora kana terms na conditions cia wĩra-rĩ nĩ irenda kwanjastwo ĩtondũ naguo mũtũrĩre wa maica no ũracenjia. Ũrĩa gwĩkaga kaingĩ aruti a wĩra nĩo mainitiataga nyamũ gwĩtwo proposal ya kuga atĩrĩrĩ ngarama ya maica nĩ kĩrũgĩte mũno-ĩ kana condition iria tũrarutagĩra wĩra nĩ icenjetie tũra propose mũtuongerere mũcara kiasi kĩna na to mũcara wiki nginya environment ĩrĩa tũrutagĩra wĩra no tuge nĩ tũkwenda rĩrĩ nĩ tũkwenda tu allowance tũnenanene twa computer na ndeto ta icio no twende rĩrĩ gũthiaga mĩcemanio kana ma workshop na ithuĩ tũgeka atĩa mũkarĩhwo allowance ĩyo ona kũrĩhĩrwo gũthiĩ workshop ta icio ici academic. Rĩu rĩrĩa andĩkwo kana aruti a wĩra mandĩka proposal ĩyo nake mwandĩkani nĩ aheanaga counter proposal. Aheana counter proposal akiuga ĩhĩ haha tũtihota harĩa mũgaikara thĩ mũkaranĩria mũkaiguithania. Nĩ kĩeretwo bargain collective bargaining agreement. Nĩ collective na nĩ bargained nĩ agĩaga nĩ mĩario na nĩ ĩtĩkaga time na ona nĩ hetagwo other stakeholders kĩndũ ta SRC ĩno ya Salaries na Remuneration Commission nĩgetha maũndũ marĩa mũrarĩrĩria matigakorwo nĩ tũndũ selfish nĩ maũndũ maraigĩrĩrwo metha-inĩ mũka discuss. Mwona mwaiguithania-rĩ nĩ gũcainagwo nĩ all parties ĩgacoka ĩkaregistrwo igoti-inĩ. Hau nĩ very important to mwamĩregister igoti-inĩ-rĩ nĩ ĩgĩaga na hinya ta wa court order ĩgatuĩka instrument ni nayo nĩyo yugaga na nĩgetha mũiguithanĩrie-rĩ gũtirĩ kĩndũ mwĩkagĩra hau angĩkorwo mwandĩkani nĩ etĩkĩra nĩ mũkuongererwo mũcara wake na kana kwĩna arrears ciĩ haha mũtarĩhĩtwo nĩ kũrĩhwo within time ĩigana ũna-rĩ ndakoragwo mũforce nĩ mũndũ
na in this case tukiuga mwandikani turari horo wa thirikari koguo ndwari horo wa Jomo Kenyatta kana ndwari horo wa university mwana ke ndwari horo wa riri ginya kiama twitaga Federation of Kenyan Employers haria kiama giki he gikundi kiria tu negotiate nakio gitagwo Inter-Public Universities Councils Consultative Forum. Iga subset ka Federation of Kenyan Employers. Nigetha miario iria murari ikorwo i open. Tariu ko ni andu a mikawa ka ni andu a sector gi megukorwo me under umbrella ya Federation of Kenyan Employers. Wona ya register igoti-ini ri ikoragwo na uritu otawa any other whatever order ikuma igoti-ini. Riu riria tariu riria tumandu macoke kugomari ni tondu riria twiriga kugoma ni hari nyamu itagwo return to work formula iria iragwo ni twakeigua gicoke ikirathi na mateta maya manyu tukuingiria na njira hana 1 2 3 na noyo ni supervisor go onayo ni igoti riu ni gukinyite handu return to work formula iria ri ndira implementwo kuringana na uria twekire atia twaiguithanirie riu agakinya handu akariga riri handu haha hena mateta meri hena CBA ya kuma 2017 nginya 2021 na gya 2021 to 2025 nona thiri ucio ni waraihiriria riu handu kugwetete he the dira neanirwo 2.85 billion. Actually thiri uria weho ni wa close to 8 billion na ici irarihirwo ri ni thiri wa taira no hena waiyo kana waiyo mutigaru riu ucio ikamakania atiriri tondu ni wari haga kakaira ri na wana haria hatari atia karia ge kawariganirwo kwaga guthie na kiria kawariganirwo kagutuika njura nago no mothe muria gakai atiri kana no tugwikira mwiri atiriri na ni tukwaria haha ona tukwendaga riri tamburuga mbere hau mwarimu tukwendaga kuga ati marutani tu ciara citu mwacokia bara no riu ri ni tukukuhe mweke na rekio tumwetire ona muthuri turaga bara ndungu wa Kenya karibu sana. Asante sana jamani na Michael Jenga muthuri murata wako karibu sana na prof na poleni sana very well twetha no muna ngofia ni ndwakwa kuhianirio wa tuwega mwarimu atogotere bara akihianirio wa ni tugwitiria pastor Nairobi guthie parliament ni handu haraya muno na ngia nyumukiria kuru ni tugwitiria gutharukira bara ngene mwarimu. Asante sana na ujokia ngatho kinya kau na ndakinya ukahinda nyuma magoti-ini na I would want to concur na prof nyamuyo itagwo CBA. It's actually a convert go gatwika court order ya register in employment and labor relations court na university no amenya ona kiria ni kiradiga muno ni ati ungirigithania sector ya academic dons, university dons that is na alimu alimu riu wa secondary primary kupet na ti migomo ya wasu ni aga of late ni igihite gukira ya kupet na nati, which is true which is a fact na droragia Professor Sihanya, he was my law lecturer University of Nairobi. Ngamaulia toni nyamu twathomithirie kinya watho nigetha tutuike mawakiri kai negotiation cianyu na CBA no mukiregister yanyu kai mutaroraga clause issue or even Dr. Wesonga, he is my personal friend, the US Secretary General koragwo haha Union Africa House na ni ndio office hau uguo twaragia kinya forum ni turanagie ni what does it niki gitaingiranaga mugisaini return to work formula kana ni CBA koragwo na thina tondu ungirora lecturer ni maragoma muno gukira alimu
aya angĩ a kawaida a secondary na primary ana tina kupeti tondu acio gucia the last big strike ya happenire yari 2015 yana tina kupeti tondu no nere kikire last year no kupeti agomire anga wiki imwe gicoke gi call off the strike no wasu it's like tutinda tukiuria wesoga every time for mtu koragwo na ni kiraga strike notice tukarigo what is not happening no gukienda kuga ningi juge if there are people who are supposed to be well remunerated, I think it is university lecturers. Ino menya jabe ya wira mwina maiko jenga. Ino menya kwe hindi ni tukithoma dikani hindi otwera gwate. The only person who importaga gari duty free ni lecturer wa university na MP. There was such a time. There was such a time. The only two people in Kenya aga importire gari duty free was only a lecturer of a university and an MP. Digai kaya MP magitigire lecturer utuika ru lecturer ni me farafara makigoma na cia MP na digugiciria digika ni makirihaga igoti that's something different ono mwako mundu othe akiriha igoti but they were exempted ni undu wa wira uria mwega exempt uginya tha ici no are you not exempted you can be tene muno Tene. 5-10 years we are talking more than 15 years. Haya. Yes. Oro na do discuss ago ona do apiaga ne togeregia go shokia during CBAs. No, the no the way ho ni attitude towards this category of employees. Nature ito I mean nature ya na nginya siasa cia bururi. Tenu kuna na ni wagota wega wakiri wagota ria twirika kuiguana ti mena mugomo ura hold bururi amwe ni gatene no ngeka mathabu tari uacuri egeciria tutikirite andu 17,000 hau 17,000 ni members ya nati ona members ya nati ni branch imwe ona nika branch ka sub county ni branch imwe members uri adwaria ma decision makers ka the political class no idigo what is the worst that can happen with this group todo CBA kaige gutire hindi isainagwo mwena omwe oigereirwo bathitora mutu ndene gatha witikire na ni undu wa no geturare ginya SRC another stakeholders nigetha nithu tutigoke na yundu tatumite kwa mweri ituko tukirora the nature of economy tariu mahitaji maitu mahano benefits cihano na nona eni uramenya maundu mamwe maratuma kugomo ona na kogwada kuhutia hau ona tikuogererwo muno mucara githe ndwaigua turari horo wa arias ati ni twetikanirie tutioigongererai tukanjia kwaria wa kuongerera twanjia ku negotiate CBA ya 2025-2029 kai thutha miaka itano it's 4 years cycle leu tutiri horo wa nyongeza ni uria twaiguithanirie na tugisaina na igoti ria riba rikendosire ni turerana niki kugumuletia bilioni cigana mugwanja ni cigana ndigari is about 7.8 or 8 billion ira 2.5 itirare ha icio ni githe twaigua hena CBA igiri atikire na thire wa CBA ya mbere 2017 to 2021 neno ege ya 2021-2025 okay no muno he maundu mangi rege ona ngatheti tangiandika tondu thengia wa nyongeza ri ni guthii ukore nyamu na ni gwetha wakiri ekere korito hau ni ugukora nyamu cietagwo statutory deductions iria irengagwo mwandiko na ikare na ika contribute ni mwandikani riu ni ugukoraga pay slip ine warora ri ni ukurengetwo pension ni ukurengetwo cia KRA ni ukurengetwo kina no tondu ciarengwo ri itinaremitwo o remittances ni nenge itinathio account yaku wenda kuga ati karanja ni atimio no ndanaigirwo kura kwa pension no itinaigwo kundu kuriku na ona tungiamba gwiciria wa pension ri uguo ni kuga atia gukorwo ni nenge na no itinaremitwo
ciare kuono na miaka no irathi ciare kuono university kana thirikari ni university na rimwe na dibure maga atongoria university ni niki ni ndikaraja ndi Jomo Kenyatta no gwe supplier othiete igoti-ini agathita JKUAT to timurihe indo erega kurehe JKUAT CEO wa university na timu yake no marore mone riu tondu thirikari tumite mbeca cia capitation ri na hatu na kimanjika giki twagio ni kuremiti haria ri uyu athi igoti-ini gukuhana atia riu na ku behind the scenes ri mundu wake ndwiti umwe supplier maigana no kerwa bonyite kina nawe muhorere tukote guthie na mbere tondu kihumo gia thina uyu uria ngwirire ni a very very negative attitude towards university education by the government by the system the system tondu najia kuma ira na ithui no turacoka tukaruthiriria in this space tukona atiriri turona tuhenya muiretu nukurika hindi gwatuikire mbeca ciothe irihagirwo e-citizen na ukeanwo namba pay bill riu turi andu na ithui turakirorera maundu uria marathie tutikurigwo muno na no twikari mwe research ndeto-ini icio ukarora ukaigua ni kurorire bilioni cia kinyo 108 ukaigua he kuri bia iraingira e-citizen ikamba kugera account-ini cia mundu binafsi thirikari ona ndio kuria iri for a moment ugikorwo na mbeca cia muthemba ucio mabilioni ma mbeca tathikwo na ta ithano ri ni ati utangika nacio ungigakinya gatano wi nacio mandi warora ri wacoka wakiona maundu mangi metagwo empowerment programs na ndeto ta icio riu ukarigwo atiriri ikai empowerment ino itu ya kuhingia CBA muthenya wayo gakiari toko ni mukikitite what was state house to mugithi by chance lazima marari ku matanaria ndeto ici uri uramakirie ri ni tondu ndathoma na gwiciria mundu wa ngatheti ngwiciria ndanari uria kuri to ni ndathoma ndironire maroigire gutiri hindi kuri gwakorwo gwi kwega Gĩthomo sector-ini ya higher education teo arene anyu riu kau ni kamweke karorire karia mangirarire chararuku this is the situation no riu wathi haria waria ukenio riu ukenie mutongoria but the truth of the matter twi handu ohoru muno tondu thima no tukwaria tondu ni ukuona ndeto ici cia university kugomaga every now and then hagiega turendi ga kugomaga it affects tena ciana ici irokire September na ni uguo niguo tweciria thirikari ikunyita ta imagine mwana wa form 4 de kuria mwe matari moima sublocation ya kwao araimire ria mbere ria arokire university mundu ucio araingira ni ndamonaga Jomo Kenyatta makihura thimu riu turi kirathi mundu ucio ucoke ni arugamio wa mbere nita gukunikirwo akunikirwo handu turumenye kuma hau tungigacokia rui mukaro haha tugacoka tumutwarithie crash program nigetha geka igeranio kurigana timetable academic schedule haria mugacokera tondu wona kiundu giki kiaruga ona tigare tugacokera ndu no nginya tugika time tutikenaga riria ina impact nene muno gwi ciana no riu thina wa thirikari itu nayo rugano ruria ruga iria iguaga niria kwina crisis teriko tondu mangikaruga semester ya keri mwaka wa mbere ni twagagaia githomo kiao haya hindi ndio kana wanona na statistics ni cionanitie Kenyan graduates ona riria mathie na nja ringi gwika indo ta masters naki they perform very well na gukunja na ni tuthia ta riu ni ndiratagirira some exchange students kuma Belgium marokaga mid September tuna exchange program na university ta go Vives no riu ri
You know ginya ndimandikire email ndimere abai tuhorere kidogo na kaicio no ndu no marakiona. Of course. Deuri tungipurorong nyamu ino ri nimekuga exchange meguthie kundu kungi tutangicaria South Africa kana Nigeria. Uguo ni kindu twagirirwo ni kugeria kugiririria at all cost uhoro wa disruption ya githomo at all levels na muno makiria university. To nikira portray a very very interesting image. Negative image. No de kuria ripple effect. Eto ringi thirikari no irume kini mwena uria yuge riu gike yuria mugwika. Taru ndikani ona arigitani maratura bara. Oh yes. Awashira. Wachira megukurwo makigomaga. Maratura bara. Yes. Then I sat down na muthuri umwe. He's a surgeon. Munato akwa muno. He's a professor actually. Aranjira neke ngwire. Ni oria mungiko mukiaria na mundu amuhe kiundu gya guthekania no it's a very sad story. Atwa mukurikana ide harimo magomete a university ripple effect ya mugomo ucio ni omurona thaici aranjira I'm doing a lot of corrective surgeries. Yes. Tondu ciana iria ciathomithagio hindi iyo cia medicine students kahinda kau mari mucii matiekire practical ciao. Riu urakireherwo mundu mwana utemetwo ni icuba tu handu reke atumwo ta kiondo ni nyame kure mago overstitch. Muthuri oro wanjira naranyonagia mbica-ini akanyoni-ini all these are corrective surgeries I'm doing. Tondu ripple effect ni haria kwagomirwo ciana ici kiaguthi uguruda professor arauga magitengerio. Then ripple effect ya githomo gitu prof thiini wa bururi uyu igukorwo ihana atia? Ni nditu na ni undu ni ugwati munene muno na thank you for that example wa heana. Tondu ucio ni mwega hena mundu ureka collective surgery. Do collective ni guthondeka ni kuratirira. Riu kuingi gutire na space ya collective. Hindi no raigua tukiuga ni tugwika kiria ri tukumatengeria nigetha tukave this time lost. Titwambe turore profile ya mundu uyu ureka urageria gukava this lost time. Wa mbere ni kugia hageire na return to work formula. Uguo ona tondu mugomo arengwo ri ti ciringi ciaingira muhuko bado hena miario kwario nako. Uguo akiri-ini ciake ri to mukenu ni niki tondu arakira akatumirwo ka message ni KCB kana pegio iri ingi akamwira ini uramenya kuma last month ndurihite kanyamu karia wagio ni gutunengera mwisho wa mweri gathire ni tukiri na mortgage kana loan na ki niyo ngwirire remittances ni ciarengirwo haria uguo nduri nacio no bengi ni kuheaga nginya ka till number ka updates na niyo irihagwo direct ni bengi na ni university not idehe riu we haria kirathi kana ni kwihariria urehariria guthondeka your lecture thimu ikarira ukerwo githe tutiguikeirie till number kotari urekira niki ndurendo wikire 110. Now tarori mundu uyu ona agitengeria ciana ici nigetha irekie semester na reka uguo nigetha ciathie semester 2 ri thina uyu ndukae gutambirira semester ringi nacio ciana haha ri ni irenda ikahituka nigetha itikagie na backlog yake ya papers. So quality ya githomo igatuika compromised. Reke hutio kaundu kamwe Njenga na jaba ya wira haha na I would want to jire prof and I really want to support what prof is saying, but in this way prof tondu bururi uyu no amenya ni tuwi guhutio maundu meri very critical. Number one,
Jolie atire na handu hau although ne gohutĩtie but now I'll put it differently. Nĩ twasaina CBA na nĩ twasaina return to work formula. Return to work formula nĩ ũrĩa tũgũcoka wĩra nayo CBA haha it's supposed to be implemented. Prof drona tahe handu the leadership of WASU ĩngĩkorwo nayo either they were makorwo rĩngĩ matina understand wega CBA ĩrĩa masaina tondũ menye in negotiation, remember a CBA is an agreement and an agreement jenga emanitaga from negotiation. Exactly. We agree, we negotiate, give and take, we negotiate mpaka we agree. Utwasira na wele ukinegotiate na nile you don't want to pull on your side. Equally I would also want to pull on my side. Hali aturashira le whatever we are turashira le. Remember government is very tricky and government has a lot of technocrats, particularly at national treasury. Yes. Very sharp technocrats. Na no mede muno hado kwaja kidu tuitaga implementation clause ya CBA. Nitunya mutoda kororo with a toothpick. Tabu go too close to hither go how do you gini marigo jargons. Na magini ma economical jargons. That ni tugeko wona economy ya improve na percentage igano na maramenya very well they can improve. Already yes it's a CBA na ne register igotine no ina ka clause karako ni ati economy igiaga ko improve haha ri odo ni tukari negotiate ona matina uga ni mageka ka matigeka ni tukari negotiate. I think leadership ya WASU ni mwagirwo nao ni kuma put to task. What is it this? Na ngotoragia wesonga ina forum tukoragwo. Wesonga, what is this you people musainaga ohidi na mwasainare within no time todo mwakoyo I think hey the try na mugomo the same year I think wali mweri wena the same year wesonga ni aheanite strike notice nikigi kinia saina nigi within no time ya retract nigi gitina implemento. What is that? That is number one. Number two and ikyo ndĩrenda rĩu joke mũbira mwena wanyu particularly leadership yanyu ya WASU right now as we speak umuthi ni tariki 24 mweri wa kenda 2025 financial year no yambĩrĩirie 1st July 2025 before 1st July 2025 nyene ndirikanaga ndari front line kuhũra leadership ya nati na kupet masaine CBA ya 2025-2029 the 4-year cycle cycle ino giroka omuthi prof no atwira WASU designate CBA ya 2025-2029 they are already late tonuona ya bagi ya 1st July 2025 to 30th June 2029 matire mara negotiate na matire mara sign. That means what? That means on account of strike mugire kirire maundu maya mo the collective na magire kwaja gukoroma. I remember yesterday dikani Dr. Professor wanyu wa higher education etago Isa Enyangala or somebody professor akiuga trere akiuga Maria na Dr. Migosi akiuga they would be happy makali negotiate before cycle ya CBA ya beti na ntwati ndikire kupeti na anatimu no mari negotiate mweri wa May na June nigetha July 1 igikinya ri already CBA on signed ne register do nigetha cafe the 4-year cycle right now WASU mati negotiate mati signed na mati registered CBA yao ya 2025 to 2029 goda gucokia mufira kogo kumaanisha atiriri ati already niturona mugomo okay already uliogakorwo kuo hindeo odo matino riu goda gucokia mufira hari nyu prof de mwiri atiriri ona leaders yanyu ona oli mweri as long as I would support 100% lecture maheo what is due to them no na leadership wanyu reke matuike proactive na mageragie kurora maundu in a broader perspective nietha gutiga korwa atiriri ndui ndakwira wathi ku negotiate na thirika ona ni ukigwa ku negotiate nani ngorora haria ngukuringira wega tondu ona ni ndui ti ati ni mbeca ndi nacio ungihota ni nguhinya lecture na metikire na masaineri so be it tarugamiro hau mwarimu tukurie kiuria tu kia matharau kwina ciuri muturagia gukaga atia arutani ya primary na high school ito ni okupeti na kinanati niramuhota
tondu ithuĩ nĩ inyuĩ njenga arutani awatho engineering economics ati ĩno nĩyo decree ĩno nĩyo nĩyo kuma kũrĩ Ngai na ũgĩ wake na rangi karĩa metagwo atĩa njenga nĩ ũrutaga athuri ayo ironically njenga nĩ atĩrĩ anene anyu mathiĩ kũrĩ nyũmba ya mũthamaki maugire maũndũ nĩ wega ona matirĩ nĩ mona thirikari njega gũkĩra ũguo ũmũcoke ningĩ inyuĩ muoe maratathi mwerekeire mbunge yet anene anyu mararĩ power njenga anene ao mararĩ thingira maũndũ nĩ mega tuongerere ndumia reke njuke na nyambe njuge I wish nĩ hoima mũndũ wa uasu nigetha arũnge kũrĩa ingĩka amawĩra na mũndũ arĩa ikũyũ rĩ twarĩkania rĩ onake ũmwĩre oke exactly nigetha thutha no reke nyambe njokie gĩa kerĩ rather tũgũcokie but to throw some light on it nyamũ ĩyo tũmĩtire collective bargaining agreement ngirimiti njiguithanĩrie nĩ the two parties he mĩario niĩ no ngwĩre tondũ marũa mau mehaha nĩ kũrĩa itangĩgĩkuonia tondũ ndikĩrĩ na watho wa gũcea rĩrĩa twandĩkĩire Inter Public Universities Councils Consultative Forum marũa macio mandĩkĩtwo 11th of February 2025 na nĩ mũgũrire makampanĩtwo na our proposal nĩgetha mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ya could discuss the 2025-2029 whatever CBA. Early enough, timu ĩrĩa ĩharĩa hakĩrĩa I may not call them perfect, but they are well experienced in union whatever matters. Maandĩkirwo 11th of February. Makiandĩkirwo no igua nĩ negotiation. So the other side has to write back. Na kwĩna other parties ginya the SRC tarĩu no ngwĩre mandĩkĩrwo rĩ nĩ tuonete reminders ta inya kana ithano marũa twamwandĩkĩra makĩna wathire atĩa because the other side has not responded so you make that effort na nĩ wagweta wĩiga ũguo no ũkorwo twerekeire mũgomo ũngĩ ũgũkĩaga nĩkĩ angĩkorwo one of the parties that are proactively that are play role yake ũrĩa kwagĩrĩire mũgomo nĩ ũrĩaga na ũmenye ndeto ĩyo ya negotiate na kũgĩa na agreement is part of the issues iria twĩnacio iria ikosete mũgomo gwĩka atĩa so rauga ũhoro reminders no reke tũre fast forward ũngĩrora rĩrĩa kwarĩ na arutani 10,000 thingira wa iregire njenga twarĩ na minister wa gĩthomo hau ona ũngĩ na TSC marĩ ho othe president arĩ na maratathi arĩ na mohaha atĩ nĩkĩ gĩtarĩ ho twendaga ngangĩrĩ cokia no nĩ mĩario I did koguo makiuma kwa arutani makiuma marĩ akenu mũno igũrũ wa hau makiheo mabathi makiinoka marĩ andũ akenu kũrokire atĩa mwarimu ona riganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe no andũ a njengari nĩ mathiĩ mbere ya president mũrarĩ mũno kwĩharĩrĩria nĩkĩ maũndũ macio no kũmũigua agĩkorwo mararĩrĩria thingira wa iregi na maruga maũndũ nĩ mega rĩu mũracoka gũtetia reke ngwĩre one of the issues kwanja marakomentire atĩ nĩ njega ĩrarĩ the new funding model uririkane the new funding model nĩ yakanyirwo nja nĩ igoti so ona ndĩragĩrĩrio nĩ gũkorwo ĩ agenda-inĩ ya kĩrĩa kĩramatwarĩte kũndũ kũrĩkũ kana okorwo nĩ gũkorwo ĩ agenda rĩ nĩ gũtarĩrio ũhoro nĩ ũronire government ĩrokire concept ya the new funding yarĩ njega mũno no nĩ structuring yarĩ a problem na yarĩ a problem nĩ rĩrĩ githĩ ndũronire bad ici ciarĩ kĩrĩa bad ĩmwe nginya ciarĩ ithano up to bad 5 there were 5 the concept nĩ njega mũno on paper no twa allocataga arutwo aitũ where we bad 1 kana we bad 5 atĩa nĩ ũkũririkana the main source of data nĩ ũririkanaga arutwo nĩ maneirwo fomu maiyũrie makĩregister kĩgeranio kũrĩa form 4 ũkoria atĩrĩrĩ harĩa thoguo kana nyũkwa arutaga wĩra ũrĩkũ we nĩ ũĩ nĩ mama fua athambagia nguo estate kana
twira turia tungi no kamenya ndukwandika uguo ukandika ni engineer ka ni pilot kana ni ki accountant ito ndora mwana uyu ni arenda tondanakorwo bodi-inĩ cia thukuru for a long time nionaga uria ciana iheagwo basari twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra list ya ciana iria i basari-inĩ ndĩrenda kuonania how how deep the rot can be twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra harĩa notice board-inĩ atĩ anybody angĩcera cukuru ĩyo nĩ kuona it is very clear nĩ ũndũ wa accountability no he ciana ciathia kũrĩra kwa mwarimũ itigekĩrwo list-inĩ harĩa nĩ ũndũ wa thoni ĩni aya angĩ nĩ megwĩciria kaumĩte kũwe athĩni aya na no ũrĩa aragia tũkĩaria now mwana ũcio egwĩkĩra harĩa kũringana na kĩbica kĩrĩa nĩ ũndũ wa peer pressure na kĩrĩa kĩngĩ tũcoke twahũthĩra data ĩyo ũngĩenda kũmenya mũndũ wĩna hinya wa mũhuko-rĩ tonya kũrĩa kwa ũthia record kũrĩa kwa mbasa mũcema kwerie kũu to nĩoĩ mbeca ici kana irĩhagwo kĩmanjĩka kana irĩhagwo you know iyo nĩ gũkũhea clear picture rĩu ndĩroiga the concept yarĩ njega no ũhoro wa structuring na implementation ũkĩrehe thĩna number 2 nĩ ũrona thirikari githĩ ndĩrathĩire ĩragĩa pressure ĩraslash feed ĩrĩa kũrĩhwo some courses up to 40% below reke kũhe kaũndũ nĩkĩo ndĩramakire ndaigua atongoria vice chancellors moiga mambo iko shwari nĩkĩo ndĩroiga no ũkorwo nĩ mũndũ wa ngathĩti ũranyitire ũrĩa gũtarĩ nĩ ũndũ wa kĩ ta rĩu university the average tondũ capitation fee na mararĩ na chance njega mũno capitation fee for the last 15 to 20 years ikoretwo ikigwa every year kuma gacumbĩrĩro rete thĩ every year no enrollment ya ciana nĩkĩreka nĩ kwambata universities public universities generally on average mbeca iria mahũthagĩra kuma gwĩ capitation nĩgetha wone how grim the picture is nĩ kĩndũ ta between 15 to less than 20% to meet their obligations kuma gwĩ capitation ici ingĩ ciumaga gwĩ kĩ gwĩ bithi another income that the revenue that the university can generate haya bilioni ici tũroiga 7.8 billion rĩ irathiĩ ikuma o harĩa he capitation karĩa tũraria ũhoro wa 15 to 18% CBA no tũgũcoka tũcaine rĩ irongerera ũritũ o he karĩa kuoguo tũgĩkinya kĩndũ ta junior next year arĩa twakorwo tũcainĩte CBA nĩkagwa kuma hihi 15 wone yoka kĩndũ ta 12 kana 13% nĩgetha ĩkĩte forward ũguo nĩ gũtonya tũratonya thĩna-inĩ makĩria kana nĩ atĩa so that is why hĩndĩ ĩno the forum ya vice chancellors mararĩ na mũnene rĩ nĩ haragĩrĩirwo nĩ gũkorwo na timu ĩharĩirie a technical document ĩrĩa gũtarĩria the true picture ya environment ĩrĩa university ĩrĩ ũngĩkiuga nĩ kwega atĩa na university ciothe ciena thirĩ wa 85.6 billion pending bills na kĩrĩa kĩngĩ maretirie ici ucoke wĩre ũngiuga nĩ kwega ici nĩ maretirie I've not seen ndionete any official document but from the media ndinona igwetetwo horo tandĩa rĩu VC na to wakwanyu maroka kuna ta mũnene rĩ kana na treasury rĩ matikoragwo mena intelligence ya university kũria mũrona atĩa wakorwo ta ithuĩ thirĩ nĩ ũyũ tũhana ũũ the issue nĩ kana gwĩtwo maretirwo hihi nĩguo kwenda dio circumstances ici how they found themselves at the state house ndanona tondũ ndanekora timu-inĩ ĩrathiĩ state house no marũa memo ũrĩa kugĩte mũrathiĩ gwĩka rĩ mwakinya kũrĩa ũgakora kũrĩ we wathiĩte hĩndĩ ya Uhuru ya kwĩna ngari kana nyũmba mwendaga gwaka no maũndũ maingĩ ma gũteithia bũrũri no itiarĩ cia university
ciarĩ ciĩkwo university na even outside university ĩpatine na thirikari na rĩrĩa twathire rĩ kwarigĩrĩirie nĩ weka yone kuga ũguo tweritwo twĩna ndagĩka 13 kwaria na mũnene ndagĩka 10 to make presentation ndagĩka 2 mũnene respond ndagĩka 1 tũhũrwo mbica tũinũke kwa bahati president aigua ũrĩa tũroiga rĩ agitake over twaririe hakuhĩ mathaa 2.5 haya resolutions ciatuĩkire atĩa tukeria maundu mega muno niguo ndĩrenda kwĩra culture ĩrĩa twĩnayo nĩyo ĩratũma ndeto ici cia mĩgomo ituĩke a constant feature tukeria maundu mega muno nginya the president himself was calling people matari hau kumera merwo ni Kinyua na kadhalika what we have decided Kinyua githie head of civil service akiandikira ma PS marwa project ino mwaje ko negotiate na university ujuzi uria muracaragia wi guku kina first devolution conference ya bere president amepushire for 1 month nigetha tukorwo twaragia na council of governors tondu maundu maria megukite gwi in fact Mali State House hideyo maundu maria megukite gwitia ri niona kuria solutions cigweka neke pushwo for 1 month riu itwe egeto favor ndagika ici 13 igituika mathaa 2.5 na riu no imagine schedule ya president otaritetwo guo for what that means marua head of chief of staff wa dekari ni akofagiria university Kinyua Kinyua agakoferia university na kitu na marua ta 10 ndiekire kamiti ni ria twake receive tukamenya ndeto no irathie wega na ithu tukoya thimu kana tukakiandikira PS through PS wa Gĩthomo ukimwira twina copy no ngwiciria marua mau wina mo turenda uharirie mucemanio riria tuko pick up on this matter we ni gwetangirira reply muthe ainukire mutare mweko yaga twacokire riu tugetwara tukabook appointment riu kuri PS na mutagicoka thingira iregi riu kuu ni kundu ngikirooka ta kwa neighbor uthio mwire ni maregire akira kaundu karia munene andu aya ngatita maraigua I remember no njuge uguo without any fear of contradiction ndirikana to ni ndaharagiria PowerPoint presentations na ni twambire guka kuona minister wa Gĩthomo that time no ndiragweta mwaka na marito PS yajirire karaja eheria that slide ya mwisho ri hebesha twetagia bilioni 1 twa promise to alia ni the system akijera karaja teheria nyamoyo ya mwisho ni mukujikira thina-ini tondu gwirwo njethe mbeca icio treasury university ici ingĩ nacio ciuge nĩ kũraheanĩrwo mbeca ona ithuĩ kaĩ kwĩna kĩmenyano ngĩmwĩra waziri nĩ tũkweheria tondũ twarĩ na mũcemanio twaima ministry wabici tũgĩũka campus ĩno ĩ haha vice chancellor ũrĩa warĩ kuo akĩnjĩra tweherie ngĩmwĩra ũguo nĩ tũkweheria niĩ ndigũthiĩ state house tondũ kamweke karĩa twĩnako no gaka na tũtigacoka kũroka state house okay uguo ni tukweheria ntutie mundu turaruma na we are it is the money is due to us ngimogoro ni tukweheria thimuka present so faida le gwathire atia tugithie na twakinya ri uria waziri no okire kurora kana tweherire ngimwira gaka kirio gukiriki tweherie tieheririe tukiana presentation ni twakinya haria to ne ndatindikaga kiria ri ngihihinya karia ukiuga bilioni 1 ne visio rakiaria visio na kenya chiragia ne gekweherio gukihihinya na Uhuru ni akona kam makweko gwetarito waziri ndu yari ho waziri akiurio mutikiarie na your counterpart kule ndu wa mbeca iria akiuga ndwego akirwo no wanyita no reke ngwire ni muguthie state house ni gukwiraga no muthie program ihano uguo deal with the context ya haria tondu VCs they should have taken advantage ya that opportunity na matigacoka kuo rucio nigetha mere mutongoria the truth totaru kwanja wira uria twinaguo wa kurehe ndeto ya CBET in the universities na haha no na mugomo hari ori
na andå a grade 12 magoka September ya 2029 na program ici citå nä ikå hå thä ra mbia gå citua CBET compliant na isubmitwo gwä Commission for University Education at least 2 years mbere uguo tũtirĩ na time nginya ya gå view with a lot of partnership na industry tũbataire nĩ gũthomithia na assess arutwo aitũ both inside the classroom and outside the classroom. Now rĩu kamweke gaka mararĩ nako kega mũno ga gũtarĩria we are in the wilderness and it is time thirikari yaku ĩingĩrĩre na twĩke atĩa na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo kana wone kwĩna matũkũ reke nyambe hutie handũ mũthuri ũyũ wakiri agwetire maybe the caliber of the leadership. Let me tell you, the leadership is na ndĩramatetera tondũ itinyumo mathuraga nĩ kuona CBA no rĩ na ikwĩtĩkaga very long nĩkĩo ũrona makĩandĩka marũa mweri February mweri 11 wa nyamũ ya nĩgetha process kick off tũkona tũrĩkĩtie by 1st of July no the process ĩkorwo ĩtĩkĩte off tondũ the usual tarĩu hĩndĩ ĩno tũtana mũtana njia rĩ uacu nĩ mathire kwa SRC rĩrĩa mamandĩkĩire marũa rĩ it took almost 1 month for SRC gũcokia nĩyo igire atĩa nĩ tũkũ contact treasury then we will advise rĩu iga nĩ tũkũ consult treasury ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ the attitude area system for many years ikoretwo nayo towards the higher education particularly universities is very poor. Taboro kamera hau mwarimu wa ndake mwe tondu na jengari nä tondå tå kimenyithia kia wonjoria ndenda njoe kimenyithia kia wonjoria nä å kaingä hau then again he kaundu karathumbura the back of my mind tondu tukite wega muno na githomo bururi uyu up to suddenly na hakinya handu riu ni twanjia kuona githomo kuma capitation kuingira kindu gigwitwo arimo mbeca ciao kuingira nyingi ciana haria guthii kuoya help yaheanagwo wega muno so henaga trend tuonete bururi uyu karoka ukona wathani muna woya aya ma slash nĩ mauga ihi ona rĩu ciana boom ndĩrĩheanagwo boom yanyu ĩkĩeherio at a certain point nyingĩ kwagĩa parallel classes nyingĩ cioka cieherio nyingĩ kwagĩa free education primary education nyingĩ gwatuĩka gũtirĩ mbeca you know nyingĩ nacio ciana irerwo ihi agĩkorwo kwanyu kwĩna nyũmba ya ihiga we tianga 5 agatia what muthuri wetwo president Muthe Kenyatta ajirie na maundu matatu akiuga tweherie ukea thĩinĩ wa bururi uyu tweherie ndwari na ũrimũ githĩti gĩthomo mĩrimũ githĩti health ukea githĩti mũndũ agĩe na kanyamũ mũhuko these 3 pillars nicio ihinyĩrĩirio mũno gwa kahinda gaka bũrũri-inĩ ũyũ tarĩke gĩtũ kũingĩra rĩu hau ha ukea ona njenga sorry niguo mekage ũtuĩria rĩ ciana ngiri 42 nĩ iraregire gũthiĩ university out of iria ciarĩ ho 246,391 njenga iria ngũcia kĩndũ ngiri ciria kĩndũ ngiri gana na ya maroetwo nĩ CUPS tondũ nĩ kũringana na courses na kĩ iria iradĩmĩtĩtwo nĩ CUPS irarega nĩ ciana ngiri 42 abo andĩke hau njenga ndĩaragĩra ciana ingĩ iranjĩra atĩrĩrĩ nĩ gũthikĩrĩria mwarimũ mũtanacoka cukuru mwana ũcio arĩ na option ya gũtonya one of the universities no anjĩre we either egũopti gũthiĩ either KCA kana gũthiĩ Mount Kenya tutina advertise njenga nĩ kwenda twagweta these are private universities na no maheagwo ciana tondũ anjĩria atĩrĩrĩ I'll take 3 years kurikia degree yakwa no ndoka kwa karanja maũtũra bara ngakorera kũu makĩgoma wanjĩrire so
ndekethi private kana thi Strathmore kana kuria kuki to ndathi thini wa public university andu aba gutura bara no ni ndenda kurikia thie maundu maki riu ri kwina technology artificial intelligence mwagukorwo o muri bara uguo karaja mugukua ta dinosa nyenye mara dinosa no ko bara mugetia mishara CBA no kona technology ri ciana ici ngiri 42 ri skills ni marona thiine wa AI na maundu maria mangi njenga batarabatara uka kuri number 2 no jitikirie ngiri uhutie tu kaundu kamwe number 2 ugo jamba ya wira auga mwana uringi ni arauga atira 42 mararegire tondrari na ngidira interactaga na guthie university thome ona miakewe na kana hoteva dekie fuate my brother uturaga wethaga wira no unge athire Mirangine Polytechnic agika course ya plumbing thaicire nyumba ino irakwo ri ino haha ri no plumber ho na raimukia ngiri hakuhe igiri o muthenya ni ngutura ningaga maratathi na bahasha o hanini kale mwaka tukira haha ri hega thimu goka kaigua please reke tuikerie ndagika imwe tugicokereria na no twende kuigwa kuma kuri we mwiroreri witu rucini rwa umuthi igire inyanya we mwana waku hari ari ndona nginya andu makinja wakwa etirie help ndiri yauma ungiakauga wakona ndiramenya kuria ngumutwara na ni aretetwo aingire university twire githomo haria muri kihana atia na inywe mweta ciari na muno makiria nginya arutani mureciria ati horo wa githomo thiini wa bururi uyu tuikirie coke kaida tari kunene Ruiru Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku ukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700 na ungienda rugambi rwa rwimbo ruru thiini wa thimu yaku hihinya *812*790 no kiririkane Inoro ni mucii wa aini othe unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sharaha kenya. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Tika, are you ready? The man of God Apostle Dr. James Nganga, together with Apostle Charles Muturi, is inviting you for Acacia Night on 26 September 2025. Afterwards, a mega healing and deliverance crusade on 27th and 28th September 2025 at Bururi Grounds opposite Neno Evangelism Church and Astro Petrol Station, Thika Road. Don't miss. What God can do, no man can do. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Caroline Ngatia akauga it is so sad that university education in Kenya has become irrelevant, only a formality. Ati ndathiĩ tu nyone karatathi kau ndauma hau nĩ ũguo, ti ati ndathiĩ gũthoma mũno nĩguo ngatuĩka kĩndũ. Nake ũngĩ akauga Esther Wajeri, nake akauga hii funding model imetumaliza sisi wengi, napanga kukuja Nairobi kupiga nduru. Lyrical Tony akauga graduates tunauza watermelon, whereas MCA MP hajasoma kama youth na anaiba pesa za hoka. Ndio kanonete kairetu hekairetu by the kaje ikwat nije ikwat kanike you Nikala graduate karadikate 234 days after kurekia thukuru, and I became a mama mboga. Kararega ngia muno ngosaria kairetu kau. Kararega to saria kairetu kau. Kara document every day. Ruke thiko ya magana meri mathate kindu. Ikagera ukarugaga isitagwo viazi mwitu. No hai kage nako nikura gacokire kokea. Agare kale ka Eldoret. Na ukarugaga isitagwo chips mwitu. Icio we ndungimenya we wakirita ngaya. Jeka tucokereria ri. So nĩ nyingĩ SMS iria andũ matwandĩkĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ nyingĩ mũno. Capitation funds for primary, junior and secondary school hasn't been sent yet. Nĩ mũndũ gwĩtwo araita Governor JM. Na ngĩingĩ arĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro kĩrĩa ũhoro ũyũ ta mũndũ gwĩtwo Virginia Kauria, tucoke twĩke atĩa, watoto wetu wanaelekea wapi? Nikio kiuria kiria aroria Jabaira. He kaundu itekurikitie waihu Jabaira wira na Jenga tutana the break. Ngugaga atiriri ni tomba twauga na no wagweta kinya kana kama maboga na ni ka graduate ni tomba twauga mwana taru acio mararegire 42,000 mararegire tondu ni marauga kafathi ageke ga course ka hand skills course anyita in a TVET institution or a polytechnic na bie kwan immediately tondu dinama ona taru ugire studio no design ino yakitwo na renovation. Very few graduates by the way ukikora ni marahota gwika design teno ajukora ni andu a TVET mareko uguo na ni ani na ni athukuma na muthenya no athira. Number 2 heki ndugwenda kuira prof na ni atu clarify ratwira wasu ni andikire marwa ma CBA in February. Gwadaga kumuira, you know, it's one thing to write a letter. It's a ni gwadaga kurehe the issue of the approach. No andika marwa yes na ni mathi na ni wa deliver na ni wa reply. But it's also another thing the approach you use even to follow up on that letter. No andike marwa na matule matali ma reply. Ugiandika marwa no ufuatirire kana, you know, the approach you use to make sure CBA no ne register. That becomes very important. Finally, within our constitution ya Kenya, out of 264 articles, it is only Article 53 that speaks about education. Now, in fact, it speaks of basic education. Kenya Form 4. Kenya Form 4, which is basic from standard 1 to grade 1 level up to Form 4. That is basic education. Obligation ya thirikari in the constitution, na neo kefa kiatigiri ya leheli, ni free and compulsory. Keywords tushitaka choices of words then wawatho. Free and compulsory. Ni free na no muhaka basic education. After that, higher education ni ikoragwo obligation ya mushiari na thirikari ni igiteithagiriria ringana na needs. Wada kwira prof atiriri. Is it high time we also start thinking that graduate ishiri ni turashiri in the market daily. But there is no market. We are releasing them in the market that is not there. Tarure, ugira mwaka University of Nairobi na imatraina graduation another day. How many graduates graduated? Early the 77th or 70th something. What? No, how many? 7,000 or good. Yes. No, it is 7 to 8 maybe. No, it is 7,000 graduate in the market. I'm due. University of Nairobi graduates 2 times. Next week, December. And similar number will again offload in the market in December. That is only University of Nairobi. Out of that, 9
universities we are speaking. That was on Friday. My graduated Friday. Tondari kana mundu wa uba nguite. Akijira ma aya drama igwira tha. Mekirite mahwa maria. Very good. Akijira aya drama igwira tha. Kimuria niki. Akijira nona nie ndagutwarithia haha. Ndaumire thukuru uyu miaka 3 mithiru. Bas. Neuba. Na ni nio ndagukua haha. Ati economics ali Kabete campus. Good. Na ndaiguire ena tha nyingi muno thiini wa mugambo wake akina. Ni ndo ciana ici. Tumonete mathiete uguo na aciari ao. Very happy. Makinagirwo yote wezekana. Another day twari na admission ya advocates haha Milimani Law Courts. Almost 260 something advocates were admitted. Remember advocate today, before we get advocate, wabako kugraduate ru hau University of Nairobi me Kenya. Ajoka uma hau wa Kenya School of Law. Na kuona no ikaikarange depending na ni ukuhituka igana ni ukado ukuhituka nigetha ru ningi admitwo to the advocate of High Court of Kenya. Muthenya ungi nywa cai hau Milimani ri mwiretu ungi wendagie makiria twendagiria gacai hau Milimani akinjira kai ningi ni maingiraangi na niguo aria mekuona mu mahira magire etondo nago we advocate ri you are private employee no anyita client eguthire ngi kuri the more established advocates gaka ni hindi goka kagikanyita market ri ona goru ni akiri na skills cia go practice directly ri agikanyita ri ekwambia gusafa nanyita okoraga na nikugire hooking ya advocates hooking ya madagitari hooking ya my engineers ona rakwira negera ngiri igiri guhitukirie building ino no huthire ritwa riake nigetha one survival. So what are we saying? We are saying that is it high time also to be gwiciria atiriri, is it high time we get a paradigm shift from white collar jobs or watu ka advocate wakiri ndwegirwo ni kuingira igotini utari na thuti na tai anyita but that is pure white collar job no gioka gwika renovation ya haha no korea we renovation ya ko ani besha nyingi kugira ri tarabatara thuti na tai ukaneke renovation haha umena fee note ya kana umena invoice ya ngiri 50 kana 100 ni ringiri gwandikira jamba ya wira demand letter ndamwetia ngiri 20 njira ehe ngugunengera ngiri 5 na warega ona ni nguona wa ngiri 2 na ni kuona because this the advocate wa is looking is qualified like me no ndari na wira. So kile ndirenda kuga ni atriri prof, it's high time on a university on a vitu ikaredi tu uri atriri can university also save for over reliance, I mean, or maybe let me say reliance so much on government funding to no cause ripple effect as strike. One, we also change the curriculum in the university nigetha riri can we give basic skills nigetha ciana ici cia umari not necessarily na degree no eke undu ungi kana ni tucoke TVET university iria ciekuo ri cituike lean just to offer the basics that is required ya graduate nigetha athie kuruta wira no wira muingi na investment nyingi ri tucicokie mwena wa TVET kana mugie na partnership kind of exchange program na partnership na TVET all over. Are we together? Nigetha on a graduate ino yanyu ya uma na engineering ya mechanical engineering ri ni ndo first hard skills ri mwena model na Nairobi Technical College kana TVET ya Nairobi nigetha agathia ageka first hard skills nigetha no eke supervisory tondu graduate is more managerial na no eke skills first hard nigetha mwana ucio akorwo akiari no taja tumaundu twire mwarimu yaragia na mwanake uwe muno agithomio ni muhindi ndio mugomete ndira ukura kule ciana icio ire iro mugomete ri mwanake aje ndira kurihirwo kothi kale goro awe kare ndenda guthoma kanyamu getagwo Julius AI Julius AI jengari nika AI data analyst kugo nige kora ni machine learning account ta 36 twari horo igi tire 1 kana ya bengi na gakuherithwo tira ciothe urenda ingiuka kuri we kunjira nyamu icire ugu ndumaga muringa suga na kuria kungi ngiri 500 kare mwakajeka gagutonya na ndagika ona ithatu itiguthira gakuonie ici results iria urenda keguonie kaundu kange mwarimu itutiona kura ciana cia nywire o muri bara keguonie muri bara ri jenga makamboni ta utwaragia na mundu we techno kuria konza
ajira kwena makambuni mareketie kumahe atiriri tetwaye andu mena tu skills tuhana no we ta Woolworth kuria ja tukothi tuhana no andu tayari waria mugutunenga tutikuria cio no wera tukumahe no turathie mwarimu haya no ngokite Jomo Kenyatta kana KU kuria industry haya kuri ciana iria twirorera Njenga no ambiririe career ya cyber security na ni free. Yes. Uthomenya mwereto try hack me. Try hack. Ti uthomenya to. Let's defend. Hack the box. Na cyber defender. Ugika tukothi tuto tona Njenga. Gutire wira utangiheo wa cyber security specialist job. Riu mwarimu ri tarora. Ati mundu ni amuruthiririo na akaraja matikauma bara. No ni rutu o gukurika ria weru atireta ika tunyamu tutu na aberie kuona kawira eka tukothi tutuna na nefuri utire kindu arari akakorwo a cyber security specialist job kana expert riu ri mwagukorwo mwarimu inyu mwe mwana oria conservative no na technology ri ni athamire ne thiro ni kafukwera kwate who moved the cake the cheese sorry no kwa kamera wanathoma kafuku kau yes. Is there disruption? Is na no ko hi maybe on a system kana thirikari maro makauga atere thine thiete na guku no arutania yari mari okuko na kana tuhe karanja riri miaka 10 tu na umako ma ritaya joke riu CBA chuka 8 years. Ukitara na 8 years ngoribu. Nakajoke. No gerere no ngiro ka. Nakakwanja nyabe hutie hau. Nyabe hutie. Ndio gitire gichi. Ingirira hau ngari. Ndekatwaje na hau warikiria. Nijirigite guthama na no nyende kwaja gikorwo government officers kana tongoria university ne marajigua nyete guthama kuma Juja ngathie gukuhiriria matura-ini nigetha tonda ndarora ecosystem iria ndira operate ri na ndina tombori ngajia gwiciria uhoro wa early retirement ngajia gwiciria uhoro wa ndaro aho tocio ngwaragia uhoro wa pension na kadhalika ta mundu ngajia in short juge ngajia ku divorce na employment o kahora uguo ni kuga atia tariu ingeiga ngũkũ cia matumbĩ 10,000 iheage matumbĩ 3,000 pandĩrĩ icio nĩ turecigana cia matumbĩ na ndĩrathondekera irio cia ndĩragweta atĩrĩrĩ ingĩona system ndĩrĩ na my interest in mind I'll use my brains ngwenda ukau 3,000 ni ture magana meri yes ture ni ciringi magana mana ma 50 exactly kumaanisha o muthenya wina ciringi 90 exactly ngora maita na mweri wina ciringi magana 3 ma 60 very well uguo ono ngeci divide by 2 yes wina ciringi 100 ria ite meri akuyo meri ucoke riri nigetha cithekie matumbĩ macio ri na indo ureka uguo ndubutite wira uguo ni uricererwo guthie kirathi wambite kuhangira ki nguku haria to ni urarohe kaundu uraroha ndiakwira maundu mau attitude ya twena towards education ni ra compromise quality na njira nene muno kituke hatwa tukwadwa ya mara me concerted na au hamuhinde na kadhalika to begin with I congratulate them. Number 2 ona korwo gutire mugomo ona korwo university education here, that is what they are supposed to do uguo mareka niguo magiririo ni gwika ndugatuike contented tondu the world has changed the nature jetie muno ndugatuike contented na kiria mwarimu aroka gukwira na ngehutia handu wakirie ekugwetete ri uhoro wa paradigm shift gaka ni karibo tukoretwo tukeina for the last kindu ta 20 years tukirora atiriri ngucokie thutha kidogo ni wonaga ciana iria ihitukaga ikanyita C+ and above tiga matiangia taneherie uhoro wa kurank macukuru ri aria macindite gacukuru karia gacindite sub county
kana county ri muthenya uria results cira release ri ni wonaga gukorwo kuhana carnival mage cogia ciana no cindete aya angĩ othe no hutirie karurigi vivindege gagacokai na andu gwenda tunyite karia gako ke namba 2 na rĩngĩ gacindĩtwo na maki 1 gũtirĩ mũndũ peaga attention kũrĩko na rĩngĩ manyitanĩire na tũngĩ he tũngĩ tũtigĩtwo nĩ gaka ka mbere na rĩngĩ maki 1 kana 2 no gũtirĩ mũndũ tindanagĩra nako tondũ our system is so competitive tukirora no wacinda aya angĩ atĩ korwo ciana icio ciothe kĩrathi kĩgima kĩa ciana 40 kana 80 othe nĩ manyita ish othe no kwage celebrations no wacinda arĩa angĩ ndĩragweta atĩa nĩ tũturitaga ũhoro wa access to university education tarĩ a privilege tugacoka tukaingĩra na mentality tũtarĩ twarĩkia support wakiri atĩ tũcelebrataga the certificate iratathi rĩrĩa regardless ya nĩ kothi ĩrĩkũ ndĩreka rĩ na nĩkĩo na arutwo moka ona tũgĩthomithia we try to focus not necessarily the grades but ability capacity mundu uyu akigraduate harĩa rĩ nĩkĩo ugakorwo kĩrelease to the society not necessarily tondu andu aingĩ na tukoretwo na nĩho paradigm shift harenda gũcenjeria nĩ atĩ ndirarikwa ku flash my certificates njagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ njĩkĩte degree fulani na ndu njoke ngorwo ndĩna capacity ya go solve problems society face but culture ĩrĩa tũtũrĩtie for a very long time no ngĩrora mabũrũri marĩa makũrũkĩte kidogo especially tũngĩ compare na Southeast Asia kĩndũ kĩrĩa mambire ku address maheo wĩyathi was the education particularly higher education ugakorwo ndurari wa andũ ona wĩra to bũrũri-inĩ ũrari kwaya these university graduates just as they require the TVET the TVET people those need to go hand in hand because no nginya to produce human capital ĩrĩa bũrũri ũra require nĩgetha ũthiĩ ũhote ku evolve tau nĩ kuona mũirĩtu ũcio wa mama boga ũgũtũmĩte message I just feel ndiũ kothi ĩrĩa ekaga no ta imagine korwo mũirĩtu ũcio nĩonire opportunity ya kunachwo no korwo rĩngĩ kĩrĩa kĩmũtwarĩte aha kĩrĩa kĩbanda-inĩ rĩ nĩ survival of course na mũndũ very courageous of course harĩ ũngĩ wĩrĩga kũndĩhia matatũ-inĩ angĩjia nake angĩkĩire kothi ĩrĩkũ Moi mũirĩtu nĩ mũirĩtu tigarĩ mũndũrũme mũirĩtu matatũ-inĩ ona wĩita ingĩ mĩkawa-inĩ ĩno ndoire thimũ ndĩ matatũ-inĩ ndaragĩria mũrutwo akĩnjũria thomithagia university ĩrĩkũ bura kejera ndoimire Moi angarĩ rĩna ngĩamba kũmwandimaya nĩ courage ya kwamba kweheria ndeto atĩ ndĩgraduate he mawĩra ngĩamba kũiga iratathi thĩ no ta imagine ko mũndũ ũyũ rĩrĩa aripotire Moi university kana kũrĩ yo aripotire nĩ atarĩirwo atĩrĩrĩ kũingĩra university community atĩrĩrĩ woka ũgũturwo nĩgetha kana ũroima na engineering kana agriculture kana economics kana kĩ ugume we an asset to the society you to build the ability ya to identify problem mundu ũngĩ angĩrĩhĩra solution ĩrĩa ũra provide uguo nĩ andũ very courageous and I wish one of tondũ tũreka kũrĩa Jomo nĩ kũgeria unit tũthomithagia ĩmwe ĩtagwo entrepreneurship skills across the university no ka research twĩrĩga gwĩka nĩ twakorire andũ amwe a engineering na IT na kĩ ona kothi nĩ magũaga mũno na nĩ nyamũ ya magũaga tondũ mationaga necessary rĩu tũmĩrevise tukona ndĩrĩthomithagio unit ĩmwe waingĩra first year ĩthiĩ na marũngo ũgĩthiĩ ku graduate rĩ you even have a business plan ya ũrĩa ũngĩ commercialize your resourcefulness kana wĩ ndagĩtarĩ kana wĩ pharmacist kana wĩ nurse kana wĩ ndũ nĩgetha rĩrĩ ndeto ya ku wave certificate ithire no
he investment yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ĩtagwo a very close collaboration in industry. He karĩenda twekĩrire universities-inĩ atĩ ngĩoigua atigĩtwo Ivory Towers ya university ĩka down look ndwĩkwenja industries iria tũngĩwaki nacio mũno nĩ small and medium enterprises. Sorry nĩ gũtinia ndeka ũguo he mwanake tũratrain mwena ũrĩa ũngĩ anjire tena mũno tũikĩrie commercial fulani ingĩ no na niĩ ndĩkire so engross kariga no nĩ pole. It's all right. Katuikirie jabaira katuikirie tsoke kaida atari kunene. I'm very sorry. Ito jito Thomas William na gwitune goko Katanga Mukarara village. Ndamenye madadi inoro-ine. Mutumia wake akijira no makatuthie maridadi. Tukifanga mufako tukithie maridadi tukiambira ku invest tuna miaka 5 riu. Benefit na maheaga mbeca o mweri na mbeca icio ngahota kuruta wira wa kunendeka ng'ombe guku na gwaka guku. No njere maridadi ni andu ega muno na andu acio ni mahokeku muno na wira wao ni mwega muno. Utuiguite miaka mingi no kaigua andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Mukudirenda kwaria nawe keheri-ini uga kiri urenda kumwira Mukutera bodyguard uyu waku niwe ndirenda kwaria nawe. Ndirenda kwaria na murangiri. Maundu maria mothe marathi na mbere family-ini yao. Nie ndirokira ha. We tiwe urehete maundu macio no. Undu uria urauga niguo muru. Na undu uria urathi na mbere he murio wakwa ti undu mwega. Murio ucio waku niwe urehete maundu maya. Ndukagerie kugweta ritwa ria Anupama. We ni waigua. Tondu ni ki we ugwika. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Asante sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä he må ndå å retwo Professor Lucky aja ngå geithie må no prof nä Lucky handä kä te a Professor Lucky aja nä må rata waku ngå geithie må no må no må no kana nja wa Mwangi nake akauga kä rä a kä rathå kia gä thomo nä rä rä a tå raingä siasa githomo-inĩ gitũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Pole handũ ngũkũregia handũ nĩgetha nĩ tũkĩaragia ũhoro wa mama mboga ũyũ nĩ courageous na korwo system ya university ĩrĩa tũkugaga ĩkorwo ti generate graduates ciarĩkia kothi ciao successfully na ciena grade njega muno no andu marathondekwo matuike resourceful to the nigetha korwo ndarathie gukate mboga niguo survive no ahote ku package uge wake uria obtainite kuma university na ahote ku in fact ni ndona gekite kothi ya business you see now hari handu tugwetire horo wa
help ri ikaga mbeca cia help ikaga gukinya Hedo wakiri agwetire akiuga uhoro wa is it not time we changed ndira ciragio uhoro uyu wa help tene mbeca icio na itiari kwayaga ku push. It was the moment you are in the system nshikaigira no thiko ici university ona cio ni kwiraga well na niki help yaku itakinyete no gwika kigeranio kweli ukona the system itself university ndiramenya ici cia help igakinyari no he undu wakiria gweta itangenda to miss no igatiriri constitution a guarantee basic education only niko mean post basic na university na dore no ririkane university iroya ka portion kanini muno ka andu aya to invest it na free primary na secondary education uguo na thirikari ikifocus gwikire ari kwi TVET ri no irarora returns cia investment ino mekite primary na secondary but at the same time while the TVETs are playing a very big role by the way gutire the university tari na ga TVET kayo most of the public universities so we are not asleep it to respond to the realities of the day at the institution ito ya JKUAT TVET Karen kuria Karen JKUAT Karen campus that's where the law school next to Kenya School of exactly that is where the JKUAT TVET iri na muraya na kothi ire kuna iriko cia TVET to where the TVETA not KUE not Commission for University Education but cia kudeda ugomera agriculture yes for the diplomas technical skills we are the JKUAT TVET ya Karen not a TVET teriegi otoria JKUAT yari tasiari hindi yo ino ri ni TVET ya JKUAT ndugatire itanatuika university ri ita tasiari yari ya technical whatever college ino riu adativeta maundu mayo na county cio na kadhalika ne adativeta adativeta but 100% owned by JKUAT no operation wise gutire undu VC eraga director area era principal wake yes everything is separate na riu ri na kiki sorry tono wa been introduce no gena progression of course no me I call he no thome certificates weke diploma no shoke we kore Jomo Kenyatta ni oigere Jomo Kenyatta now or any other university at maybe sekedia we na exemptions ilia ukavete exactly na itakugotinia prof on the same strength ri why oguo jaba ya wira arakuria ri the todo ino ni ya Jomo Kenyatta ino ya Karen I know actually where it is in Kenya School of Law mure confine ne kina no muhakati muthondeke anyu while they are already existing VTCs vocational training colleges ona cio kai todo university with its capacity ona no ithondeke collaborative framework na they already existing nigetha riri shigi na linkage na university one no do agucihe expertise in where do teach the shigi na all the expertise they may require no nigetha shikorwo as much as they are operating independently. Let me give you an example. Take an example like Nyandarua. Nyandarua ni kule Nyandarua National Polytechnic, ni kule Merangine Polytechnic, ni kule Orkarao Polytechnic, but next to them there is Laikipia University. University no egioke create linkage na TVETA ici ciothe ci hahari na VTC ici ci hahari. Na indi ahota guci enhance other than itself ithondeke yayo independently fine no ithondeke yayo but extend even to the surrounding ones nigetha cikorwo cikigia na capacity that is the ideal no ideal ya go capacity tishinge and we had a lot of experience on that there twari na constituent colleges cia ehideo ya parallel na kadhalika but ugerwa watho wega nigetha kwaja that collaboration and very important nigetha that collaboration approve one ministry usually heka I'm not a lawyer no heka requirement ga koragwo kwa ministry ya education in the regulations ati urathi ko build capacity in an institution or may build odo egetweka university
no wanyita rĩu tũkĩ-collaborate na Mombasa Poly and other institutions harĩ na clause ya at the end of the day nĩ ũka-build that Mombasa Poly githĩ ndiatwĩkire university, which is wrong. you see Which now is wrong. the other thing na ngwĩre haha kĩng'ang'a-inĩ in most cases university nĩcio ingĩran kuma gwĩ these TVETs rather than the other way round tondũ nĩ ngwĩrire the mentality ĩrĩa twĩ nayo universities-inĩ rĩ in fact tarĩu tũngĩtua gũ-collaborate nĩ tuge na ta Thika Technical in fact we have a lot to learn ourselves from them rather than the other way the other way round in as far as technical whatever TVET whatever education is concerned tondũ universities nĩ kuo ũkoraga mũndũ no athomithio gũthambĩra kĩrathi neneke kĩgeranio gĩa gũthambĩra aroreirwo thaa within 2 hours na kadhalika. I think you know what tukĩndoiga kĩrathi-inĩ na gũtirĩ gĩthambi kũu thĩinĩ. I think you know what I mean. Mwalimu tono introduce ũndũ ũtanathiĩ rĩ teke ngũrie tũreni tona nĩ ũgĩũkire na ndũkagera thĩna no tũgũĩta ona gwatuĩka ona kĩra university citũ njenga ici na mahĩtia rĩ one kwĩ hĩndĩ university ciothe cia mũingĩ ireganaga ũrĩa ciĩna manyũmba town gũtirĩ university tari na nyũmba ya bilioni satellite campuses at public universities mwalimu igĩtuĩka realtors igĩtuĩka nĩ broti cia kwendia maguta yes no wĩra wanyu primary nĩ ũrĩkũ nĩ wa gũthomithia yes na research gweta kaũndũ kau nĩ nyonete atĩ mwarĩkia kũhingĩrwo to satellite campuses mũra nyingĩ nĩ mũracokanĩria kũrĩ TVET mũrathiĩ kũrĩ TVETA tondũ nĩ mũrona ta mũtaraheo indo cia kũigana yet university ĩbatiĩ gũthomithia kuma degree iria na igũrũ ĩtiguo maũndũ ma TVET mũratindanĩra namo ma gwĩka atĩrĩrĩ mwarimu githĩ ndwanjĩra nĩ tũrarũrũngana ũmũthĩ nĩ tũrarũrũngana nĩkĩ maũndũ mau tũiga tũngĩka haha nona rĩu nĩ ndekĩra maitho ndĩrenda gũthomere tũnũti twĩrĩ ingĩenda ũnũti rĩ twĩ bũrũri mũthuri ũgwĩtwo Belio Kipsang rĩrĩa yarĩ PS kũrĩa basic education nĩ atetire mũno akiuga tũbeca tũrĩa ministry ya kĩrĩa capitation iraheo na iraapprove nĩ parliament nĩ tũkunderu mũno na actually nĩ a requestete nĩ a suggested IMF ona ti wabici ya auditor general yuke audit ministry of education yerore igerie gũtũteithia ũrĩa tũngĩhota gwĩka atĩa kũhũthĩra capitation gaka kanini ũcio nĩ PS wa ministry ũroiga atĩa na kĩa auditor general mũthenya ũngĩ rĩ aratwĩrire kwĩna 33 ghost secondary schools 33 ghost secondary schools na liftire capitation no igwa kũrĩ thukuru itanyitaga capitation no ici ghost nĩkĩo ironeka maratathi-inĩ rĩ nĩ irisivĩte already capitation ici nayo ya ici ghost ndĩraga ndĩrenda tũnyite thread capitation ni ici ghost ndĩraga o ta ũrĩa SHA ĩrĩga kũrĩha thibitarĩ tara exist na gũkũ Gĩthumo no kũrĩa kwĩna thibitarĩ ĩna genuine claims SHA ndĩrakinyia mbia PS wa Gĩthomo icoka gĩtwĩra kwĩna thukuru 5,000 citarĩ na arutwo mangĩkinya 20 harĩ o thukuru ũguo nĩ kuuga atĩa thukuru icio ciĩ system-inĩ ĩyo na ndũĩ kana ĩna principal na hihi arimũ igana tondũ ndĩkinyĩtie ciana 20 now rĩrĩa warora ndeto ta ici na of course nĩ gũkoretwo na accusations cia principals co-inflate rĩrĩ co-inflate whatever enrollment nĩgetha meke atĩa tũngĩhota kũhinga tũmĩberethi tũmarima tũtũ mbeca irorĩra rĩ bilioni iria tũkugaga
ingioneka rucini rugama utwo muthuri uyu ri njega tugitiri ha tatwire ndungu wa Kenya na njue no ega nitukugia na inyue guciria ona ndeciria riri next week mungitwe next week ri tondu ni ndenda tucokere haha urimu ndwari na okea turore ni haturorira ya ona riu githomo kiho urigitani weho na kingotore kimuhuko tugitiri hari ungirora kambeni njega twirega kwaria nawe ha muthenya ungi ciana ici tugutaraga ngiri 48 ciothe ri cirae na i turiona capitation ino rimwe ni turiariria horo igirire value ya mbeca value of investment andu marakoga ohoro capitation no mwana ucio njega acoka gathii kugia ROI ya niki value for investment for investment ni agweka ate ugakora ta riu ri ciana ngiri 48 ri Kenya othe irae na i no guku muihuirie siasa mwana ciana ngiri 24 ni cirae na theci wali horo wakwa kwangana kuria ku nderia njagathie Kiambu region arona marare igana ithu twai igiri ad contested deuria tiriri conversation ni no ri nio ibatie ku guide ona githurano etondu maundu ma mothe turaria ri ndiraigua ona nginya makiario njenga wi muteti wi thiini wi wakiri na thiini wa societies no waritie maundu maya rire rita ria mbere no twambirie kurania maundu maya guku kirema ikuria siasa that is a very genuine concern. Prof onareke gwire, and I was telling somebody a constitutional teacher ninyendete muno guthomithia constitutional law because it's a very fundamental na ongirora basic principles ya constitution. In fact ndoririria andu angi handu turari tukiraga kiroko tene muno tugathii guthurana ite ithathatu tugathura president tugathura senator tugathura governor tugathura MP women rep na MCA ngimuria muthenya umwe njamba ya wira hari iti ici ciothe ithathatu mwathurana ri ni giti kiriko important makurire ni kiriko aingi marajirie ni president which is to me kukugedeciragi which to me national andu ake which is to me is not true. In fact giti kiria important muno omuthi ni kiti kia MC the registrator because the moment tauri ona ani marauga kinya mbeca ici marauga 7 billion who appropriates government funds is it true? Yes. Haya ni marauga tuike collaboration aga watho ni ugite wona mweka collaboration na thika technical and wauga yagirwo ni eventually tuike university who can bring that to a stop nigetha watho ucio garugo the legislator so what I'm saying jamba ya wira tuka haha tuokira tweka siasa nyingi muno haha je ngari muru twathie kuria gwitu nyanda wakalao na nyahuru tweka siasa hau twathie kwa nyu jamba ya wira kieni tweka kwa professor twashagura andu groove ino arekererie no haha ri umuthi uyu ri budget ire rekiro out of 4.2 trillion 702 billion shirathira githomo you can see the massive investment ya itirwo hau Nonyita 702 na kwena projection ya riri because I'm also a scientist kwena projection ya riri ya by 2032 tugithige thurano gya 2030 gya 2027 over 1.5 trillion ni shirithi ya ando Kenya njega you know 1.2 trillion do you know what it means no itira base issue the how shana ici ni cia shoka icio jamba ira tuthomera ngiri cigano cia uma na besi ciana ngiri 48 kagia i ngiri 48 cia uma na i cia shoka o ciana icio ni cia thurana what kind of quality of leaders shall we get tomorrow otao tucoke ningi twambie kunegena ati ringi githomo ni gutiri mbeca kwina corruption tondu angikorwo ona no corruption ino yothe urona ma shortcut ma mbeca icio rauga si save wastage there is wastage na corruption na misuse nigetha tuote gufactor nyamu icio ciothe ri unless tondu mundu ni oka eita wa mathafuria wa mataritari wa makombe ona no yecirie ni kitchen wa maciko you get because we organize na kiara ita nyameni makonia madhuruari the moment we put all these people to the leadership position they also think as their name suggests. Exactly. You know, you're as good as your name sometimes. Yes. Ona ni kore the power of the tongue ule wagi oniguita. Dogita mwana wa murogi na agachoka kwa gutuika murogi. Yes. So there is a power of the tongue. So kiria gwenda kuga ni atiriri jaba ya wino. There is no
there can never be a return without investment. And there can never be a good return without good investment. So, uye tuenda kuga, wona twarikia guitirira mbeca icio the reke twike nyamu itagwo value chain. Right from kuhanda mbeca, the training, the output, na even in the market. Nigetha value chain ino very yukerikite. Thank you. Wa mbere ri twakena. Na kiuria kimwe njega kirorina ri magavana ma mwathurire ri ni governor uri kuru wa Shera University area mwena. Ni governor uri kujega wina capacity ya kuna ta Jomo Kenyatta kana KU kana kule koge as a resource. As a resource. They don't care. Jega kigo kiuntu tukacoka tukwenda kumuhe homework mwande Wednesday. Wednesday. Akota na shana ngima kana kenda 64. Return on investment ni return on investment ni. Ta ujega tajia shana ngima kana kenda 64 mwalimu uri. Ile shira kile form 4. Yes. Amoko agesha utakulinga milioni. Are magire jega C+ and B is only 246,000. Kuko kuna ni kina china kidu ngiri magana mugwanja. Itiakinyire minimum qualification. Mura university bill ni magana mugwanja cia weka ata. Almost a trillion. Then ciana ngiri 48 no gicoka jego tare kwaja taha kirima ongerera prorata igugete aikoro irie ngiri 48 ntugo 24 ciari cituri kwa kindu kia ngiri magana magana mara matatu ni kuga ate tugithie na mbere o mukiugaga uhoro wigie aria mugithuraga riu ri tuthome kioke mothe turikirie wa mashati mathafuria ate uga kwenda mundu wetwa mathuru gwa hada rai tawa nyameni akauga nyameni ni akahe o mucie nyameni Habakuku 3:19 Habakuku 3:19 rauga atia Mwathani Jehova niwe hinya wakwa atumaga maguru makwa magie ihenya ta maguru ma thwariga na ahotithagia kuhaica kuria utogeru hwaini tukorwo twi nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 na tukuona Professor Peter Muriu muthenya omothe tukuona tukirora kwina mucemanio wa unga uragithie na mbere kwa na mucemanio wari guku Uganda development financing na maundu matiganite ona maundu no tukuga atiriri he bata wa gwikiraga budget bill magana mugwanja investment ni yake aikorwo ciana icio itirona mawira itire na wena uhoro ugi uri urabatarania ni ciake iyo ni conversation iria tukwa twina na ningi muthii muthome urwa Julius AI ona he mundu ndona akiuga atiri mundu gwitwo mithamo wa Dudu kuma kuria kiria Agnes Kumaebu waihura kindly repeat those cyber security courses odaikemwe ogecicaria hau cionga wabe twokugatiriri wakorwo nenda gwika data AI data analyst tuga uthie haria Julius AI tonya thithio thome na nito by the way jeka tugire andu ano nginya aitu tuthie tumathome haya ni undu wa kwenda gwika jengo horo wigie goko we cyber security specialist job no kwenda guthoma na each ne courses free they are free courses igo utaithia as a beginner they know cyber security try hack me no andike let's defend egire to hack the box na cyber defender hack the box and cyber defender neritwa rimwe cyber defender try hack me neritwa rimwe try hack me Ewegere let's ne LET Gathorfi S defend let's defend ewegere idatone hack box. the box hacks the box the box iyo hack the box iyo nao na cyber defender asante iyo nao ne mwe tugire no university je no university ne turi karaga tukimo noraga oria kwagireire. I'm in my 11th year since I graduated. Life has been tough now. I'm a boda sector for over 8 years. It began as a joke, but life hit me like a thunder. I'm listening to your conversation, and I remember my VC, Olive Mugenda, saying back then that graduates need minor courses. Good morning. My name is Wagoi. I graduated from Moi University with bachelor's degree in communication and public relations in 2022. I have applied for jobs online, over 500 jobs. Nimeitwa interviews 11. Which nimefail zote. Now I'm wondering, like, what does the market really want? Nime conclude masomo bila connection is a waste of time. Da jega tukirikia ri ciana itige utindane na maundu academic writing niraninirwo ni AI iyo nirathirire AI and routine jobs asante academic writing magathirire asante tugukinyiria hau kirikano kiugaga ati Jehova niwe riumagariro riakwa ona ihundukiro ri niwe mwathani mutindie thayo mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.